Eh, managu, managu. Arĩmi anini kuma kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a na Laikipia makoretwo makĩona umithio mũnene thutha wao kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera o ũndũ ũmwe na njĩra cia kĩũndũire cia gwĩkũrĩria irio ciao, ũndũ ũmwe na gwĩthondekera ndawa cia kũhũrana na tũtambi kuma mĩmera-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie kuongerera magetha mao na kũmahotithia gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa iria nĩ ũgwati mĩtũrĩre-inĩ yao. Matũũra-inĩ mamwe mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa arĩmi mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ thutha wa gũthundũra mĩmera ya bata ĩrĩa ĩrateithĩrĩria kũingata tũtambi na ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra gwĩthondekera ndawa cia kũhuhĩra tũtambi. Wa mbere thĩinĩ wa ndawa iria cihũthagĩrwo thĩinĩ wa Kenya, gũtirĩ ndawa cikoragwo ciumĩte thĩinĩ wa Kenya, nyingĩ cikoragwo ciumĩte na nja. Na ndawa icio nĩ cikoragwo cirĩ thumu mũru mũno kũrĩ mũrĩmi. Nyingĩ ciacio nĩcio cikoragwo cikĩrehe mĩrimũ ta ya cancer, na nĩ gũkoretwo kũrĩ na debate nene mũno ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa icio. Nĩguo gũkinyanĩria maya mothe, arĩmi makoretwo makĩheo mathomo nĩ rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Effective IPM rũrĩa rũkoragwo mwena wa Ruiru na rũkoretwo rũgĩteithĩrĩria arĩmi gũthima tĩri mĩgũnda-inĩ yao na mĩmera ĩrĩa magĩrĩire kũhanda mĩgũnda-inĩ yao. Mũrĩmi acoka atara mathabu agakorwo atĩ gũtirĩ kĩndũ arona thutha wa kũrĩma o mwaka o mwaka. Rĩu mũrĩmi arĩthiaga akĩrĩmaga tarĩ gĩthiũrũrĩ areka, na ũguo nĩ tũguo tũmwĩraga atĩ ũgekaga mathabu maku nĩgetha ũkahũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire, iria cigũgũteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na iria cigũteithia ũhoro wĩgiĩ mbei. Na thĩinĩ wa laboratory cia IPM kũrĩa matabanagĩria mĩhang'o ya gũthima tĩri, tũrakora ndagĩtarĩ Danica nĩ Gĩcũkĩ ũrĩa nĩ mũtaaramu wa tĩri e mĩhang'o-inĩ ya gũthima tĩri. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũhũthĩraga macini ĩmwe yacio nĩ ĩrĩa ĩtagwo atomic absorption spectrophotometer. Ũguo nĩ kuga atĩ ĩhũthagĩra ũtheri gũthima components iria cirĩ tĩri-inĩ nĩgetha tũkahota kũmenya tĩri wa mũrĩmi kĩrĩa ũngĩkorwo ũtarĩ nakĩo kana kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Gĩcũkĩ aratũtarĩria atĩ maumĩrĩra ma ũthuthuria wa tĩri moyaga thikũ 4, akĩhinyĩrĩria arĩmi bata wa gũthimagĩrwo tĩri wao nĩguo kũmenyaga kana nĩ mwagĩrĩru na mĩmera ĩrĩa mahandaga. Mbere ya manjĩtie ũrĩmi o wothe mathime tĩri wao nĩgetha makorwo makĩmenya ũrĩa magwĩka tĩri-inĩ wao, okorwo harĩ na indo tĩri wao ũtarĩ kana indo iria tĩri wao rĩngĩ ũngĩkorwo ũtarĩ nacio, ona kana mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ tĩri-inĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩ affect mĩmera ĩrĩa makũhanda. Esther Wariara ũrĩa nĩ mũrĩmi kuma Gĩthũngũri nĩ ahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ, aratarĩria ũrĩa ahotete kũrũgamĩrĩra mathomo ma ciana ciake o ũndũ ũmwe na kũgĩa irio cia kũigana. Mbere nene niĩ nĩ hotete kũrĩa wega, ngagĩkorwo ndĩ mwega, tũmĩrimũ tũtinjemaga hithi hithi, na kuma hau rĩ, ngagĩkorwo ndĩna mbeca mũhuko-inĩ, twĩna mũthuri wakwa twĩna airĩtu erĩ, na nĩ tũhotete kũmathomithia wega nginya harĩa mũndũ kwĩyendera. Ng'ang'a wa Mbũgua nĩ mũrĩmi wa thamaki na njĩra ya mwanya, amu athondekete handũ ha kũrĩithĩria thamaki na njĩra ya kũhũthĩra mathirebu na iratathi rĩa mwanya rĩa nylon. Raised pond nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho ndĩhehaga, iratathi rĩrĩ kaũrugarĩ karĩa kanini gekuo nĩrĩhotaga kũ absorb thamaki icio cigaikara ciĩna ũrugarĩ. Ng'ang'a arauga maĩ marĩa arĩithagia thamaki namo nĩmo ahũthagĩra gũitĩrĩria mĩmera yake, na ũguo ndarĩ hĩndĩ agaga irio. Maĩ maya rĩ ma thamaki ici rĩ mena nutrients nyingĩ mũno, nyingĩ biũ, na nĩmo tũrĩmaga namo gũkũ. Ng'ang'a nĩ ahinyĩrĩirie andũ bata wa kũgetha maĩ ma mbura kuona nĩ ũteithio mũnene hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara. Kwanja rĩrĩa kwarĩte nĩguo ngenaga mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkoragwo tũgĩkĩra principle ĩrĩa ya breakdown, when you stop I start. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.